Nĩ mĩhang'o ya kũrugũria wĩkĩri wa rami bara-inĩ ya Gathage, Kahũgũ-inĩ gũthiĩ Magemio, mwena wa Gatũndũ ya rũgongo, bara ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ gĩtango kũrĩ mũingĩ kuma hĩndĩ ya ndemi na mathathi. Ĩno nĩ ĩmwe ya bara mũigana wa kiromita 180 ĩrĩa thirikari ĩbangĩte gwaka gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ ya mũhuro ĩkĩhũthĩra kĩmanjika gĩa ciringi birioni 2.3 ta ũrĩa mũmbunge Gabriel Kagombe aratarĩria. Ya 5.5 kilometers ĩrĩa ĩkũhingũra itũra rĩrĩ rĩa andũ aingĩ mũno. Nĩ ĩkũhingũra itũra rĩa Gathage, Kahũgũ-inĩ, Gĩthima, Kanjegeni, Ng'othori, Gĩtundu, ĩhingũre bara icio ciothe gwa Kĩmanga all the way. Ona rĩu andũ arĩa mena gũkũ ũguo Kĩnyago nĩ marĩhotaga kũjoina ũguo bara. Gĩkeno gĩakwa kĩnene mũno, barabara ĩno ĩtaga Kahũgũ-inĩ gũthiĩ Magemio na gwa Kĩmanga, ĩrarĩ bara njũru mũno tondũ ateti manoka magatwĩrĩra no ndĩrĩ yaturwo. Nĩ bara ĩgwetetwo ĩgũkorwo arĩ kĩguni kĩnene kũrĩ mũingĩ amu thengia ya kũhingũra matũũra nĩ ĩgũkũria wonjoria na kuongerera mũingĩ mbeca mĩhuko-inĩ. Contractor ũyũ kuma mũthenya wa ũmũthĩ gũtangĩkorwo kwĩna kĩremithia ta kĩa ũndũ ta wa kiumia, akorwo ndekũruta wĩra kiumia, bara ĩno twaiguithania nake gũtirĩ hĩndĩ, gũtirĩ gĩtũmi gĩgũtũma arũgame. Gĩtũmi nĩ tondũ nĩ twethete mbeca na nĩ mwanyonire mũthenya wa kiumia twĩna president kũrĩa State House na tũkĩrĩkanĩra ũhoro wa kũndũ gũkũ atĩ kwĩna mbeca njiganu cia gwaka bara ĩno nginya ĩrĩke. Bara ĩno nĩ ĩtũgiĩte mũno especially tũgĩthiĩ na nduthi kana rĩrĩa kurĩte, rĩmwe nĩ tũremagwo nginya nĩ gũthiĩ barabara rĩrĩa kurĩte. Nĩ tũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno no twekĩrĩrwo rami nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Hamwe na bara ingĩ iria irĩ mũbango-inĩ wa gwĩkĩrwo rami nĩ ya kuma Kĩganjo gũthiĩ Mũmbũ-inĩ, ya Gĩtwe hamwe na bara Kĩhĩri cia Mau Mau iria ciĩrĩkanĩte nĩ cigũcokereria thutha wa thirikari kũrekereria kĩgĩna kũrĩ mwene kandarathi. Project ĩno ĩrarĩ project nene nene tondũ noyo part ya project ĩrĩa ĩngĩ tũrarĩkirie, twarĩkia tũrorete kũrĩkia kiumia gĩkĩ harĩa kuma Kagema kũringa mwena ũcio ũngĩ na tũbara tũngĩ twĩ gũkũ guo thĩinĩ tũtarĩ twa o gũkũ guo Gatũndũ, so it comes to about bilioni 2.3, na koguo icio ciothe nĩ mbeca cikoretwo cigũkorwo ikĩrehe maendeleo gũkũ. Mũingĩ ugĩte ũkoretwo na ihinda iritũ makĩria gũkinyanĩria mĩhang'o ya o mũthenya nĩ gũthũka gwa bara amu thengia ya gwĩtungumania mĩgũnda-inĩ mationaga umithio wa kĩo kĩao, makiuga waki wa bara warĩkĩrĩra thĩna nĩ wa mathira. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirangũ.